We muciari uracokia mwana thukuru gena thayo wa meciria kuona ati Equity Bank ni kuraheire maundu mega ihinda riri ria gucokia mwana thukuru no urihe school fees, college fees kana university fee ruhonge-ini o ruothe rwa Equity Bank kana Equity agent akuhi nawe hatari marihi. Kugura bankers check ni ciringi 100 tu no woe easy loan wa gutithirira kurira school fees ukihuthira raini yaku ya Equitel kana easy banking app. Oho no wike shopping na urihe ukihuthira easy pay hatari marihi majoherera. Kugia na easy pay thimu-ini yaku thie kwe Google Play Store download easy banking app kana woe raini yaku ya Equitel ruhonge-ini o ruothe rwa Equity Bank hakuhi nawe. No urihe shopping yaku ukihuthira Equity Mastercard, Visa card kana American Express cards hatari marihi. Equity Bank, your back to school bank. Ndakugeithia na ndakunyita ugeni mwiroreri wa ceceni ya Gikuyu TV na ngakihoka ati no urathi na mbere gukorwo ugikungwira mathiguku maria makirikuo o ndumwe na gwekorwo ugikenanira na andu aria ugicereire kana andu aria magucereire ona kana we hau gwaku mucii. Ceceni ya Gikuyu TV turakurora na ritho riria riratuma umenye ati ni mahinda ma thiguku na wagire gukorwo wikarite kuringana na mahinda uria maragitutwarithia. Ritwa riakwa ni Rosemary Kare ngagioka haha hangite kundu na kundu ngamucariria mundu uria eguka gukorwo agituhe umenyo wa maundu matiganite na ngikuhutiria turerigirira gukorwo tukimenya maundu ma Equity. Ni njui ni wiguite Equity na ni urenda gukorwo ukimenya maundu maingi makigimainie na horo yo wa Equity. Koguo wega ni utege gutu guku gwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu mathaa maya tabarira-ini ino niguo tugikorwo tukimenya hihi andu aya matubangeire maundu mariku, hihi mwaka uyu mweru marenda gutuhingura mwaka na maundu mariku, na hihi ona mwaka ugikuka guthiririkira ri ni maundu mariku mebangite. Koguo ugikara hau na ngikorwo wina kiuria ndukigwe uhingiririo kuria kiuria giaku ni amu no utume kiuria giaku kugerera kwa 0721 890 311 wabitie na hash Equity na ungimandikira ndumiriri kana umahurire thimu no gukorwo ukioya namba irio igicicio-ini gia TV yaku ariyo ya 0763 000 100 na ni mego gikorwo magikuhe macokio kuringana na uria uguikorwo ugitie kuringana na tabarira ino wiharirie na karamu na ibuku riria uguikorwo ukiandika tumaundu tutiganite tondu ni ndirakienda gukorwo ngimumenyithia ati ona one of the resolutions cia mwaka wa 2019 imwe yagire gukorwo uhoro wa savings wagikorwo ugisave kindu kinini no wega ugikorwo ukimenya mwaka wa 2019 ugiuka guthiririkira ni ugakorwo usavete mbeca ciaku iria cigaguteithia maundu-ini matiganite na mena mibango mingi. Koguo wega ni wikare thi utege gutu wigue maundu maria me haha ndagika ino tondu ya mundu mwe ithiagirwo gutuka. Reke tumenye mugeni witu etagwo atia, arenda gwika atia na hihi aumite ku. Mugeni witu uhoro waku ni ndauga ndigukugira ritwa niwe ukwiyugira ritwa tondu mwiroreri arakurora gwa gakirigo atiriri hihi wiu na ukite gutwira atia no ndakimumenyithia ni mugeni waku ri ugo Equity Bank na karibu sana ni gutucerera guku ceceni ya Gikuyu TV ukigwe we munyite ugeni na by the way tondu thiguku ndirirathira iragutwarithia atia ndwarithitio wega maundu magirite kwagira ni mega. Okay, mwaka ni uragithi guthiririkira no ni ngenda ihinda riri urore kamera ino niguo tugikorwo ukiaraniria na mwiroreri umwire witagwo atia umite ku. Thank you muno Kare. Yes. Ngitagwo Joseph Mwiruri. Okay. Na ndutaga wira bengi ya Equity Bank. Tukoretwo tukiruta wira miaka mingi. Na ni tugithiete wega na ni turacokeria ngatho. Yes. Nyambe nyite ugeni mwiroreri wa Gikuyu TV na gikora hamwe na ithui tugithie na mbere. Alright. Na ijeni yagikena tondu ni egugwetereire na akigwe maundu maria utubangeire tondu he andu makigwite Equity Bank magakigwa angi he mundu wa igwira Equity akimenya tha ici ni kuri uhoro ucio wa Equity na nyerenda kumenya maundu maingi makigie mainie na uhoro uyu wa Equity. Koguo thengi muno Mr Joseph Mwiruri ni gwikinyia na mahinda maya ni maitu niguo tugikorwo tukimenyithia mwiroreri wa ceceni ya Gikuyu TV maundu maingi makigie uhoro wa Equity. Na tukiambiriria ni ngenda gukorwo ututheririo twire mundu aigwa ritwa riri Equity agire kumenya Equity ni kuga atia.
Equity mundu akuigwa Equity ri Equity ni bengi na ni bengi ikoragwo na maundu maingi muno. Okay. Turutaga wĩra maingĩ, turutaga ũhoro wa biacara ya mbeca, nĩ turutaga ũhoro wa kuheana insurance yo kuu. Yes. Nĩ tuheanaga ũhoro wa kuruta mawĩra na gũconnect na kambuni nyingĩ mũno. Ũhoro wa wengi andũ arĩa makoragwo na mabiacara. Tarĩu andũ arĩa makoragwo na mabiacara nĩ tũmaheaga wĩra mũingĩ mũno. Okay. Wa gũkorwo magĩtinda makĩnoga mũno andũ magĩka kũrĩha mbeca. Andũ na thikũ ici marĩhaga mbeca na kandi. Na rĩu tũkamahũthĩria wĩra mũnene mũno. Wa gũtinda magĩtara mbeca. Nĩ twenda huta wĩra ũngĩ na ũhoro wa shares. Tondũ nĩ twendagia shares mũno. Alright. Bengi ya Equity. Na maingĩ nĩ ũkĩũĩ marĩa twĩkaga kinya na gũthomithia ciana no wĩra tũkĩrutaga. Nĩ ũhoro wa ma. Kũu. Tũkĩheanaga marũni. Yes. Tondũ bata witũ mũno nĩ kũrehera andũ ũtonga. Wow. Andũ matigathĩne. Andũ matigathĩne. Andũ maikare mena ũtonga. Thank you mũno Mr. Joseph Muiruri. Na by the way tondũ ona tũkĩrĩ tarĩki 29 arĩ mũthenya ũyũ wa Saturday na nĩ thikũ nini mũno nĩguo tũkorwo tũkĩingira mwaka wa 2019. Tugakĩra Ngai nĩ thengio nĩguo tũkinyanĩria. Na nĩ ingĩenda gũkorwo ngĩmenya hihi Equity Bank ni atia mebangite kana ni atia mutuhaririirie uhoro wa gucoka cukuru tondu niguo ciana cigũikorwo cigicoka thukuru back to school he kaundu murorete mundu gutoka ri turorete maundu maingi muno tondu undu wa mbere nyambe njokerie muciari wothe ngatho. Alright. Na arutwo othe ngatho ni undu wa gwitikira uhoro wa githomo. Yes. Ithuĩ tukarora tukona atiriri tondu andu ni merutĩire muno bururi uyu witu wa Kenya guthoma na guthomithia niguo tukona handu haria hangikorwo hari na gathina no handu hamwe tu ha mirihire ya cukuru ni uhoro wa ma ithuĩ riu twita bengire tukarora tukona atiriri uhoro uyu tukuhuthia atia nigetha muciari angithie kuriha cukuru ri akorwo ndararia mathina maingi ni uhoro wa ma nake murutwo wira wake agagithie cukuru uria na ihenya uria kwagirire ni tucokete tugakira tukona atiri kuri mundu urio hau mundu ukorwo ari na gathina ga gukorwo tubeja tuothe ni araninire na thiguku na tina uru tondu mahithira marakirio maingi andu tugakiuga maita maingi ri ni tu ungikorwo ni wakigwa heho ni tukugamwo murengeti nigetha tugakigwa heho ugicokia mwana cukuru koguo ni tuheteithanagia na maruni magucokia andu cukuru na tuwage na fata muno taru mahinda-ini maya ri ni mirihire ya cukuru tukorwo tumihuthitie muno tondu mundu no arihire mbeca cia cukuru macukuru maingi muno thiini wa bururi uyu witu wa Kenya kinya ma colleges ma universities ciothe ni makorwo na account na ithuĩ na riu kire twikaga ri ithuĩ tugaga atiriri handu ha muciari akorwo ni arahuthira mahinda maingi muno guthie kuria bengi guthie kuriha cukuru na guthie kugura kuruta mbeca nigetha akagura indo cia cukuru twendaga mundu agoka ayuhigite na ihenya muno ukagura taru bank check ni twendagia bank check ya cukuru kana ya colleges kana ya universities na tukagora cio na ihenya muno ugoka tugakigura bank check yaku kana ni cash kana tugakiruta mbeca icio account-ini yaku tugakunengera bank check kuma hau ni twiraga aciari gutiri ma colleges maingi muno bururi wa Kenya uguo ndauga na mathukuru mothe ni mari account na Equity Bank uguthio bengi branch ire hakuhi nawe uguo urenda kuriha cukuru fees na ni megutaithiriria tondu twina mabengi taru guku Kenya twina branch cigana ria 77 igana ria 77 igana ria 77 icio ni branches. Alright. Bururi-ini wa Kenya kuma hau ni tuga mundu no arihire agency-ini taru ngithiuruka guku guothe riu taru guo twi Nairobi guku agency ni nyingi maburi mothe town ciothe wathie thiini wa Kenya gutire kundu gutare na ma agent ni uguthie kuri agent umwe ni ndirenda kuriha school fees ukahingiria uhoro cio na ihenya muno taru kwarihira hari hakuhi hari uri kuma hau ni turakiuga atiri andu magithie gwika shopping ri tiga guthia kuruta mbeca ati nigetha uthie gwika shopping ya cukuru aca uria wagirwo ni gwika no kuoya gakandi gaku gakandi gakatuhena ka ATM ndu magari ka ATM no rutu ga payment card niyo tondu ni tondu ni ya gwika atia kurihira kuma hau ri ni twirera andu makorwo mari na line ya Equity. Alright. Na ucoke ni turera andu atiriri thimu ciaku taru thimu ni ciagirire muno tondu guti mundu taina smartphone thiku ici ni watu othe ni digital ugoka kuria tugakumbika gakandi ka Equity
na ndungima ku utari nayo na tugakuconnectera account yaku kugu hari uri hothe ndurainio nire guteithagiria gwika transactions andora mari na thimu ngiri turi mahega wa easy app bado kwaja ri mundu na smartphone apps wikuga apps ni moyo ni kugate uguthi hari download kuma Google Play kana Play Store yothe download is banking app dai kaigithira igire uguo ohoro ni uthirire nayo gakaru bengi yaku ni weguciria uri uparita na thimu yaku macio mothe ni tukurora nginya na wa ndanduku uhoro wa easy app na uhoro wa Equitel uhoro wa payment card tugucirora emwe tondu ni njui ona hena mwiroreri tariu uguo mundu agekoragwo akiandika new resolutions cia mwaka mweru thaici niguo andu marehariria mundu agagikorwo akiuga mwaka uyu ungi ringi mwaka wa 2018 ndunatwarithia mundu ucio wega kimuhuko financially agagikorwo akiuga mwaka wa 2019 ukiambia resolution area emwe gukorwo nayo ni uhoro wa savings niguo mwaka ugiuka guthiririkira ri ndigateceka kana mwaka ukiambiriria gikoni uhoro wa mathukuru ndigaikorwo ngikatia ngigiika koguo muhe mundu uraenda kumenya atiriri ni ndirenda kwigwatira Equity account tondu ni yarekenda gukorwo agisave na ni ararigwo hihi hena process daihu kana riria ndirenda guka kuhingura account njagire kumenya maundu mariku ithuĩ tugaga wenda kuhingura account undu wa mbere no uhingure account na thimu. Alright. Tumitaga easy hapo. Hari ori ukuingira o thimu-ini yaku wikire 247247 no uhingure account yaku na thimu. Okay. Kuma hau ri ni tugaga no uthie branch ile yaku nawe no uhingurirwo account. Na nikiona gatari bururi uyu witu wa Kenya andu mendete bengi no muno tondu gutiri bengi ikoragwo ihuthitie uhoro wa kugia na account ta ithuĩ na nikiorona riu thiini wa andu othe hatiri handu kono ta ungithie ukorwo nduraigwa mundu ndari na account tondu riu no gikorwo haraihu na bengi ri no igwa smartphone cihurite guku cihurite kwihura riu winayo ukuingira o thimu-ini ucoka riu ukihingure account na wambirie cooperate ro hau ri riu no ko ni muturu kana wina kuria thiini kuria kana ni Musamburu kana ni Mumathai o kuria guothi uri atiri handu ngikorwo tari nayo ucoka uingire ho smartphone ine yaku renda kwira ugucie is banking alright eu me download riu ucoke riu kuma hau uthie na mbere kuruta wira okay koguo kuhingura account ni ukuhingura na thimu yaku hena process igi onokiro ni gugikorwo ugithie branch agakikoro ni guthie bengi gukorwo ugiteithiririo ni andu aria magikoragwo no mehe andu mundu agikoragwo ena thimu no na process iyo ingi yahota gukorwo ikimugia no agiteithika ati ungi ndungigieka tondu waingira thimu-ini ri ikuragio maundu meri maritwa maku ithi nduri namo igacoka gakuria namba ciaku cia kibandi wekire yo ni koragwo ikimenya details ciaku ciothe igacoka gakirora maundu maku uguo mtandao ni waingihire na technology ni yaingihire riu ikagucia igaikarite karora kundu guothe igacoka gakurehera account number hau alright uguo ndukumu hau koguo gutiri undu wa kugieka ni uhingura account koguo mwiro hau ri ugathie na mbere gukiga mbeca andu no kana gatumira andu account number yaku magutumagire nayo mbeca wenda rĩndĩ uri kienda gukinya handu gikwambirwo mbeca ri ona thimu no turakombithia nayo okay by the way uhoro wa loan tutanathie matuka-ini ri nigi mundu ni endaga gukorwo agika kaundu ta thaici he mundu renda loan niguo ahote gukurihira mwana wake kana ciana ciake thukuru hihi na ni ararigwo ringi ona ndari yakorwo mwena wa Equity Bank Equity Bank ni muheanaga loan ni tuheanaga loan tugienda kugutarwo rwa thimu tondu kau ni karakenia andu muno ri okay turaheana kinya milioni 3 okay na thimu loan no riu ri kiroraga kuringana uria ugithiete mugiko ugire atiriri mundu akagirwo na mitiria kite atia atuite ni horo wa riu mitiria atuite ri no tugwakira ki nayo riu ri thimu ino ugucoka guthie haria taru ndakurehe maundu meri hena easy app na hena Equitel wathio my money wikuhutia hau ikurehagira menu nyingi muno hau ugathio haria haicirwo wathie hau ni gukuria mbeca urenda cigana igagigucio ikira pin yaku ukahorera igakwira mbeca ici na riu guikirio account-ini hau account yaku na tu pressure tugathie rimo
ingire mundu agikibatara tubeza tuingire ni ukavengi kire hakuhi nigetha twagithi mutaratara ucio ungi na baturehe the 47 counties branches iria cia Equity ciekuo ni 177. Wow. Koguo ni nyingi gwi county, koguo o county ina cigana ona ni nyingi. Tukwamba gukinya hau Bwana Joseph na ni tugucokereria na mwiroreri maundu kwagira mwaka wa 2019 ndugatigwo na thutha ni undu Equity Bank mehaha makumenyithie uria wagire gukorwo ukihingura account, uria wagire gukorwo ugika savings ciaku, na uria wagire gukorwo ukirihira mwana waku thukuru, na ona uria wagire gukorwo ukimenya how to go back to school easy with Equity Bank. Ni Rosemary Kari, guku ni gwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu. Hura thimu yaku kugerera 0763 000 100 gacokera 0763 000 100 na namba ni ya Equity Bank ya guku ni urakimiona giciceni gya TV yaku niyo ya 0721890311 na ni gwikoro ugiteithika. Nyingi gikorwo no urenda gukorwo ukiaraniria hamwe na ithwe mwena wa Facebook Gikuyu Television, mwena wa Twitter @Gikuyu TV, na kwa Instagram ni Gikuyu TV_official, na kwa guothe ni gwikoro ugitutumira woni waku na ithwe tugaikorwo tukiona kuringana na kiuria kiria wina kio na tugikorwo tugiguteithia. Turacokereria o haha Gikuyu TV koguo ndugathiore mitambo.